Wa K South nĩ ũranjĩra atĩ kairĩtu gaku nĩ karĩ na kara celebrate getagwo Stacy Wambui wa Monica kana wa Chege. Stacy Wambui nĩ arakorwo agĩcelebraterwo birthday nĩ mũndũ gwĩtwo Gladys Shi wa Monica wa Kariobangi South, na tũkuga Stacy Wambui, happy happy birthday, na andũ arĩa angĩ othe mara celebrate birthday yao mũthenya wa ũmũthĩ. Stacy Wambui, ũtũre wendetwo nĩ andũ ona Ngai. Good morning. Nĩngũkorwo ngĩthi thĩinĩ wa ndũmĩrĩri icio ingĩ, no mbere ndaya twambe tũmenyane na Macharia, na nĩgetha atwĩre ambĩrĩirie kũina kũ, nĩ mwana wao, aumire kũ, gĩcagi kĩao nĩ kũ. Macharia, good morning. Good morning to you. Kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno mũno. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ũinĩte nyĩmbo njega mũno, Ngai akũrathime. Asante, ona ningĩ mũno nĩ gũka. Tondũ nĩ njũĩ twĩ aini makiri maingĩ. Na Ngai nĩ ahe kamweke gaka ga gũka gũkũ. Amen. Rĩu ndingĩtĩkia ũndũ ũcio tarĩ ũhoro wa kawaida. Nĩguo. Arogocwo. Ndĩrenda ũmageithie kamera ĩrĩa ĩ mbere yaku, Macharia. Ũmere rĩtwa nĩkũmageithia. Rĩaku. Na umire kũ? Ah, ũmũthĩ nyumire Kimbo, kũrĩa ndutagĩra wĩra na kũrĩa ningĩ njikaraga. Ala. No gũciarwo nĩ Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga. Na nĩ ndĩramenya aciari akwa nĩ marerorera hamwe na my brothers. Ndaciarirwo Kĩrĩnyaga, itũra rĩtagwo Kĩamũruga. Avai. Ĩĩ. Na nĩ aciari, mũciari wakwa, my father, etagwo Peter Mũciri, Grace Wangui. Nĩ ngũmatambũra othe tũkĩrĩkia. Waokire Nairobi gwĩka atĩa? Ndokĩte Nairobi thukuru ya music, ndoka yathira ngĩregera kuo. Waumĩte Kĩrĩnyaga ũgĩũka kaĩ? Yes. Aciari aku marĩ acanũku atĩa magetĩkĩrie kaĩ no anga? Reke njuge aciari akwa Ngai nĩ amahũthĩria na njĩra nene. Matiahingĩrĩirie taranda yakwa. Ona gũtuĩka mũini akĩanjia anjagia na so many challenges, but makoretwo meho, my parents, my brothers and another a lot of people me kũu Kĩrĩnyaga. Ngamageithia mũno na ngamatambũra mũno. Ũgĩũka gũkũ thĩinĩ wa thukuru rĩ, waroraga ũ? Nĩ nyĩmbo wendete na mũini ũrĩa wendete arĩ ũ? In Kenya nĩ aini aingĩ matongoretio nĩ a Jane Muthoni, Ruth Wamuyu, aingĩ, Philip Kimani, so many musicians. Na nja ya bũrũri nĩ ndaroraga aini angĩ ta R Kelly, koguo list nĩ ndaihu. Ũkĩambĩrĩria, Macharia rĩ, wendaga kũina irĩkũ? Niĩ ndiamenyaga kũrĩa ngoimĩrĩra. Wainaga o rũrĩa Niĩ ruoka? Ndainaga rũrĩa ruoka tondũ ndambirie ndĩ class 8. Na mũndũ e class 8 ndakoragwo akĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ mũtũrĩre. No nĩ ndamenyaga atĩ rĩrirĩria rĩakwa nĩ kũinĩra Ngai na kũmĩrĩria andũ kũgerera wĩini. Kũrĩ ũndũ ndĩrenda ũtũtarĩrie gathabarĩ gaku, tondũ kũrĩ andũ, especially andũ arĩa a mbeũ njĩthĩ a kĩrĩu mareciria mekũina mahane ta Macharia. Matiũĩ Macharia arĩ na karũgendo. Hihi karũgendo gaku nĩgetha ũkinye hau kũmenyeka rĩ, ka nyĩmbo rĩ, kakorirwo gakĩgerera marũrũ mahana atĩa, kana wagereire ihĩngĩca ihana atĩa, Macharia? Reke njuge karũgendo gakwa rĩ, ngũgatarĩria na njĩra nguhĩ. Ndanjĩrĩirie kũina ndĩ class 8, ĩyo nĩ 2003, ndiconokaga ngiuga. Na ndeciragia atĩ ngũrekondi rwĩmbo rũmwe njũke nyumĩrĩte maũndũ magĩrĩre na magacĩre, no ndarĩkia form 4 nĩho ndambĩrĩirie gũthoma keyboard ũguo, guitar, na rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarekondire in 2011, rũgĩũka gũthakwo 2016. Na before then nĩ ndagereire maũndũ maingĩ tondũ I was in the learning process. Na no njĩre mũini ũcio wĩ hau amenye atĩ tũthiaga stage by stage, step by step, na between 20 2007 na 2016 ndarekondete nyĩmbo nyingĩ na ngatwaraga media-inĩ, ngatiga hau ngerwo nĩ igũthakwo. Citigawo reception. Ĩĩ, ngerwo nĩ igũthakwo, ngeterera mũno nginya ũmũthĩ ũyũ nyĩmbo ingĩ no njetagĩrĩra cithakwo. Ĩĩ, ithakwo. No ũndũ wa magegania nĩ atĩ Ngai nĩ okaga, nĩ okaga ihinda rĩrĩa ũtareciria. Rwĩmbo rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ, Macharia? Rwakwa rwa gũtunga kana? Rũrĩa rwa mbere wainire. Ah, reke njuge he wĩ mũthamaki wa thamaki. Ehe, wĩ ndũgĩtũigĩre. Mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga kũrĩ ũtheri na kwĩ nduma. Wĩ mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai wa ngai ciothe, maitho maku mabaraga. Wagwan, wagwan. Yes. Wagwan. DJ, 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 reke tũigue. Menereria aciari akwa atĩ marĩ na mathĩna, aciari magĩtũrera makĩhinyĩrĩrĩkaga, andũ aingĩ tũra moragie ĩ ũrĩa ciaragwo wake, no rĩu niĩ nĩmenyete njũkire thĩna mahĩtia ndegire gũtariĩ ũguo hinya waku wonekane. Mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai wa ngai ciothe. Nĩ mũthamaki wa thamaki na maitho maku mambararaga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Josphat Macharia, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra rũgendo rwake rwa kũina, na mũno mũno nĩ arera andũ arĩa othe, either nĩ biacara, either nĩ rwĩmbo, either nĩ taranda yothe ya gũ-perform, you have to be patient. No nginya weterere. Ndũngĩthaka ũmũthĩ na ũgathakĩrwo rũciũ atĩ nĩ ndĩrathakire kamũthako na nginya mamu wanyu ndoĩ kana nĩ wathakire. Be patient na weterere Ngai. Hihi Macharia, tũgĩthiĩ na mbere atĩ rwĩmbo rwaku warutire 2011 rũgĩthakwo 2016. In fact, rwĩmbo rũrũ, Oh my mũthamaki rĩ, God. Ndarutungire ndarĩkia form 4 ũguo. That was in 2007. Na ũhoro wa kũrekodi nyĩmbo ndonaga tarĩ o kĩroto. Ngai, imagine ũrĩa ingĩona mbeca thiĩ ni rekodi rwĩmbo. Ah, ngĩũmĩrĩria, ngĩng'ang'ana. 2011 hau niho ndarekodire rwĩmbo rũrũ audio, nayo video ngĩhota kũmĩka around 2015. Na 2016 hau nĩ yarĩ yanjĩrĩirie Ndĩrenda gũthakwo. Warĩrie andũ arĩa othe mata kĩheo. Patience nĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru, na kũrĩ andũ matarĩ nakĩo thaa ici na nĩ maremagwo nĩ gweterera nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, either biacara arenda amĩambĩrĩrie ũmũthĩ, na hihi na kũrĩ andũ mekĩte nginya maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga patience. Hihi mũndũ agatuĩka mũici, mũndũ agatuĩka mũmaraya, mũndũ agatuĩka maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga gweterera. Hihi ndĩrenda warĩrie andũ acio. No njĩrire my brother na my sister ũcio ũrerorera, either nĩ mũini kana arutaga wĩra ũrĩkũ, atĩ kĩheo kĩothe kĩega kiumanaga na kwĩ Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩega kiumaga kwĩ Ngai, na Ngai nĩwe wanjagia ũndũ thĩinĩ witũ na nĩwe ũkinyanagĩria. He's the one who started the ministry in you. Nĩwe wanjirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ waku na nĩ agoka ũkinyanĩrie. Na ndũkareke atĩ iũndũ, iũndũ nĩ situations, eh? Ndũkanareke iũndũ kana andũ madictate kana mauge mũtũrĩre waku na kĩoneki gĩaku ũrĩa gĩgũkorwo. Kĩoneki gĩaku nĩ between we na Ngai waku. Amen. Na gũtiramakania ona ũngĩhana ta waikara, kũngĩhana ta kwĩna nduma, Ngai no arĩũka na akuonekanĩre. Amen. Amen. Ndũmĩrĩri ciaku cia nyĩmbo cikoragwo cikiumana na kĩ, mũndũ ũgwĩtwo Josphat? Niĩ no njugire nĩ mũtũrĩre na Bibilia, tondũ nĩ nyendete mũno gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo ta rwa Iburahĩmu, nĩ ndoraga story ĩyo ya Hana na story ya Sara, maũndũ marĩa mageragĩra, na ngamenya Ngai nĩ okaga. He always comes through for us, kana nĩ okaga harĩa tũbataire ũteithio, at our point of need. Nĩ okaga na agatuonekanĩra. Koguo ũkĩrora mũtũrĩre nĩ wega ũkarora mĩikarĩre ya andũ na ũkarora kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Ĩĩ. Most of the times andũ mambagia ministry ikoragwo ĩ Ngai na nĩwe aheanaga mbeca, no andũ aingĩ makoragwo mambĩrĩirie the other way round. Na hihi no ũtwĩre wetereire kahinda kaigana atĩa nyĩmbo ici ciaku cigĩgagũcokeria? Tondũ most of the times nyĩmbo ikoragwo cikĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, wĩrĩgĩrĩire hihi nĩ ũgacokia. Waikarire kahinda kaigana ũgĩkarĩa ona ciringi ĩmwe ya nyĩmbo ciaku, Macharia? Reke njuge nĩ ndaikarire o kũigana, no nĩ harĩ ũndũ waheaga mwĩhoko ndamenya atĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kũneo taranda ĩno ya ũini nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri. Koguo onakorwo kwarĩ o kũritũ, nĩ ndaikarire we mĩaka ĩkũigana o ũndũ, ngakoraga atĩ mbia iria ndĩragĩa gũtirĩ development ndĩreka. Ndĩracitwara wĩini-inĩ. Ngĩcoka ngĩrealize mũndũ eta mũini nĩ wega aririkane bado ena mũtũrĩre wake wa kawaida na family and everything, akageria kũ balance. But ihinda rĩa Ngai ona rĩu no ndĩmwetereire, tondũ ndĩna kĩoneki kĩnene na ona ũcio wonekanaga ta amĩkĩte in life, ndĩna ma arĩ ona kĩoneki na Ngai nĩwe ũkinyanagĩria. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ, Josphat? Kĩroto gĩakwa gĩkoretwo gĩgũtuĩka one of the greatest music producers in this country and in the world, na kũmenta andũ angĩ. Ĩĩ, tondũ I'm a full time musician, nĩ njĩkaga maũndũ ma live band mũno mũno. Ona ningĩ nĩ nduĩkĩte music producer. Koguo kĩoneki na kĩroto gĩakwa ngugaga nĩ nda make it in life, ndekora in a situation whereby no nyone mũndũ ena talent na tũikare thĩ nake, tondũ ũrĩa tũngĩtwara talent ĩyo hanene. Ĩĩ. Ũrĩrambĩrĩria gũ produce music? Ĩĩ, nĩ njanjĩtie. Wĩna Ona handũ ta ha rwĩmbo ta rũrũ, gũ-producera? "Hinya Wakwa", nĩ niĩ ndĩraproducire. Na nĩ ndĩraceti studio harĩa Kimbo, Thika Road. Ĩĩ, ndĩrarekondagĩra studio-inĩ cia andũ, but by the grace of God, we all start from somewhere. Na njĩre ona mũndũ ũcio producer, every producer, especially ũcio atarĩ na gwake gwa kũrutĩra wĩra, ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ okaga na Ngai nĩ aceraga, na kĩoneki gĩothe nĩ gĩkinyanagĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Yes. Na hihi nĩkĩ wĩkaga apart from kũina? Apart from, reke njuge I'm a full time musician. Koguo rĩrĩa ndĩtaraina, either ndĩ instrument-inĩ, Nĩ kwandĩka ũrandĩka kana wĩ instrument? Nĩ thomithanagia keyboard na guitar na vocals. Koguo in music kwĩna kothi nyingĩ mũno mũno mũno. Ĩĩ. Challenges nĩ irĩkũ thĩinĩ wa wũini? Reke njuge financial challenges nĩ ikoragwo kuo, na Nĩ gũkorwo na a lot of competition. Na rĩngĩ nĩ gũkorwo na unnecessary competitions. Koguo njuge kĩndũ kĩega no kũmenya raini yaku. Ũngĩmenya raini yakwa nĩ ĩno, ũkarũmĩrĩra, nĩ ũhotaga kũ avoid. Na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo makĩ improve thĩinĩ wa wũini. Nĩ tũkoraga kũrĩ na artist angĩ a mabũrũri mangĩ nĩ metĩyagĩra mũno wũini wao, ona tũkamahe gĩtĩo. Unfortunately nĩ tuonete nginya na nĩ njĩraga andũ matige gũkorwo makĩnyitwo nĩ ũndũ ũcio wa gwĩciria wa kwĩyambararia, tondũ nĩ ũthiaga ũkona society nĩ ĩrakuoya igũrũ, onokorwo ndũkwendaga kwĩyambararia, ũgakora nĩ wĩyambararirie. Nĩ tuonete comedians maigana ũna magĩkua na magakua marĩ na ũkĩa mũingĩ mũno, tondũ ona mbeca iria maheagwo citingĩmaigana. Hihi ũrona thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha andũ arĩa matũkenagia? Ndathikĩrĩria rwĩmbo rwaku hĩndĩ ngũiyũirwo nĩ kĩeha, ngakena, maithori magathira. Mũndũ ũcio ũngĩ nake athekia kĩrĩa gĩgathira, stress igathira, no andũ acio matirĩ na gĩa gũtheka, makuaga na nĩ depression. Hihi thirikari ĩngĩka atĩa kũmwambambatĩria? Ngwĩciria thĩna ũrĩa wanakorwo ho ingĩona itanaciarwo, thĩna mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo piracy, akorwo atĩ mũini athondeka rwĩmbo nĩ andũ angĩ mararĩa kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩa, na nĩ ũndũ wĩna thoni mũno kuona mũini akuĩte e mũkũrũ na tũrĩte inĩte agakua atarĩ na kĩndũ ona kĩ kana kĩ. Na ona thaa ici nĩ ũgũkora mũini ararĩa mbia nini mũno harĩ mbia iria arathondeka. Ĩĩ, no ona kũrĩ ũguo, ta musicians tũtikarore tu thirikari. Nĩkĩo mũini amenye nĩ o mwaka watirũka nĩ arakũra nĩ na maũndũ mangĩ. Mũini no eke ona kabiathara karĩa hihi gegũtwarana na ũini na maũndũ ta macio. But ũici nĩguo ũtũmaga mũini akorwo na challenge ĩrĩa nene mũno. Na ningĩ mũini nĩ ekwenda amenye raini yake nĩ ĩrĩkũ, tondũ kũrĩ aini mena talent mũno, no ũkore mũndũ no aine wega mũno na Gĩkũyũ, no ang'ang'anaga kũina na Gĩthweri na Gĩthũngũ. Na njuge kwaria Gĩthũngũ na Gĩthweri kana kĩ tiyo atĩ sign ya kuonania wĩ mũgĩ mũno. Nĩ ndĩrutaga na aini a mabũrũri mangĩ ta Oliver Mtukudzi, maikaina na nyĩmbo ona tũtaranyita ũrĩa maramaanisha Na no na tũgacienda tũinaga. Mũno. No ũine na Gĩkũyũ, no wĩta mũini no ũgerie mũno mũno ndũga spend so much in production, nĩgetha ũhote gwĩka product nyingĩ. Ĩĩ. Hihi ũngĩenda kwarĩria an upcoming artist, ũmwĩre atĩa? Niĩ no ndĩmwĩrire amenye raini yake na etĩkie Ngai, ehoke Ngai mũno mũno, na akĩina rwĩmbo, the first step kana nĩ ũndũ ũrĩa ũndongoragia, hoyaga Ngai andeithie ndaina rwĩmbo rũgakorwo nĩ rwa bless ngoro ya mũndũ, rũtikage kũrathima mũndũ na rwage kũrehe mbeca. Nĩwona ĩyo nĩ loss. No rũngĩaga kũrehe mbeca na rũrathime ngoro ya mũndũ kana rũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ, niĩ nĩnguona hatirĩ na any loss. Ũkoragwo ũkĩ ũkĩ humility, ngoma nĩ athogothaga mũndũ akamwĩra etie most of the times, na andũ aingĩ mũno nĩ magĩte humility na kwaga kwĩnyihia, na ũgakora mũndũ Ngai nĩ aragũtũmĩra mũno no nĩ ũraremwo nĩ kwĩnyihia. Ũhotaga atĩa kũ balance in between humility na ũmũndũ? Niĩ nĩ kũmenya ndamenyire atĩ ndĩ mũndũ wa kawaida. The only thing that brings a difference in me is Christ who is in me, na ngamenya atĩ kĩndũ kĩa bata nĩ kũ respect other people na ndũgathiĩ ũkĩjanjaga andũ by their looks. Na mũndũ nĩ athiaga handũ rĩngĩ agakorwo rĩtwa rĩake nĩ rĩrambatarĩra na ngumo yake nĩ ĩrahunja, andũ mageciria rĩngĩ nĩ mũndũ mũtongu mũno mũno mũno. Koguo niĩ no ndĩ advise musicians na artists and everyone, please let us learn how to live within our means na tutigakorwo na challenges. Rĩngĩ nĩ ũingĩraga matatũ, mũndũ akoria, "Haiya, ndarĩ ngari?" Maũndũ ta macio ti maũndũ ma gũkũgucia na thutha. Ũkamenya atĩ we wĩna kĩoneki, nĩ harĩa ũrathiĩ, na kĩoneki kĩu nĩwe wĩna kĩo. Amen. Yes. Na tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra nĩ rwĩmbo rwaku wendete rũrĩkũ, na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku rwamenyekire mũno rũrĩa rwĩna views nyingĩ thaa ici? Nĩ ndĩrona collabo ĩno itũ na Jane Muthoni nĩ ĩgĩte na views, ĩthiĩte gũkinya almost 1 million. Na You Raise Me Up, the Kikuyu edition. Haya. Yes. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ DJ. Ngakũririkania twĩna Josephat Macharia na nĩwe mũini wa nyĩmbo icio wendete, nĩwe mũthuri ũyũ ũramuona haha thutha agĩsmile, huyu hapa unamuona hapa, niwe tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake. No ndĩ haha ngũririkanie atĩ no nginya ũthiĩ na mbere na kũigithia, na nĩkĩo ndĩrenda ũigithie na Maridadi Motors, na ndĩrakũ explainira ta mwana a layman language atĩ mũndũ wothe wĩna mbeca wĩigĩte bengi, gũtirĩ mbeca iciaraga ciĩ bengi. Thi ũigithie. Itonga cikoragwo cihandĩte mbeca ciao. We wĩna wa waritaire wĩna mbeca, nĩ ũratigĩra ũkũhanda kũ? Tondũ nĩ ũcio nĩguo mũico waku, ũrona tarĩ mũico waku, tondũ ndũramenya tũrĩa nĩme nĩkũ. Andũ a mĩgũnda nao amwe nĩ ĩrathũkire, ndũmenyaga ũgwĩka atĩa na mbeca ciaku. Maridadi Motors mokĩte gũkũhe thiri ĩrĩa ĩtũrĩte ĩhithĩtwo nĩ andũ aingĩ, atĩ ngari icio wonaga thĩinĩ wa kĩenderio cia ngari itikoragwo cia mwene ngari nyingĩ. 90% nĩ shareholders, athuri makoragwo maikarĩte menderio ngari icio tondũ matirĩ na thaa cia kwendia ngari icio. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Maridadi Motors marĩkũgũragĩra ngari, ũthiĩ ũigithie nao, magakũgũrĩra ngari, ũgathura ngari ĩrĩa ũkwenda, magakwĩra yumaga mbeca cigana na ĩgũgũcokeria mbeca cigana gwa kahinda kaigana atĩa. Nĩo megũgwethera customer na nĩo megũkũigĩra ngari ĩyo yaku thĩinĩ wa kayandi yao, na nĩgetha makũikagĩrie o baita thĩinĩ wa bengi yao. Angĩkorwo gwĩ kũndũ ũtangĩhota gũkinya Nairobi tondũ me haha Kiambu Road rĩ, menda aruti a wĩra ega mena ũmenyo wa gũkorwo magĩgũtarĩria, no thimũ ũkũhũra moke magũtarĩrie ũhoro ũcio, kana ũthiĩ wabici-inĩ yao nĩgetha ũĩrwo maũndũ mau kahora, na nĩgetha mwandĩkanĩre ngirimiti, na nĩgetha mũkorwo mũkĩrutithania wĩra. Mũndũ wa kerĩ, we wendaga gũkorwo ũkĩgũra ngari na nĩ ũrarigwo ũrĩa ũkũmĩ import, tondũ thogora wa kũ import nĩ raithi mũno gũkĩra kũgũra gũkũ, no mĩici na mĩitũ ĩrĩa yaihũrire bũrũri ũyũ, ndũngĩgũra nginya baithikiri ũtaiyĩtwo. Maridadi Motors magakwĩra nĩ moĩ ndaraca ciothe cia kũrehe ngari gũkũ, marenda ũrĩhe gĩcunjĩ kĩa 50, 50%. Ngari yaku yakinya gũkũ wamĩona na makũgarũrĩra maũndũ mothe, ũkarĩha gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa 50% wahutia ngari yaku. Andũ a gatatũ nĩ andũ arĩa othe maigithĩtie na Maridadi Motors, a kana clients othe a Maridadi Motors makoretwo magĩtwarana gwa kahinda ka mĩaka 10 na nginya 15, nĩ marerwo atĩ nĩ marathamire na rĩu mena wabici nene na njega harĩa Kiambu Road, opposite Total petrol station. Wakinya hau Kiambu Road rĩ, tarora mwena ũyũ wa ũmotho kana wa ũrĩo ũkiuma na Kiambu kana ũkiuma na taũni mwena wa ũmotho, hena wabici nene mũno ya ngari ya macicio matheri me kũu thĩinĩ wa ngari icio, atĩ mũrĩaranagĩria nao ũkĩonaga ngari yaku hau. Wona kũndũ kũrĩa guothe kwĩna ngari njerũ na ndungu, ũmenye nĩ kwa Maridadi Motors. Mathamĩire harĩa Kiambu Road, opposite Total petrol station, wabici nene yandĩkĩtwo Maridadi Motors. Wetereire kĩ? Oya namba ĩno na nĩgetha ũkorwo ũkĩigithia nao kana ũkĩgũra ngari nao. Namba yao nĩ 0798 0798 000111. Nĩ wandĩka? Tiga kũhũthia Ngai, tiga kũhũthia Ngai. Oya namba ĩno na wĩtĩkio nĩgetha nawe wahota kũgũra ngari. 0798 000111, Maridadi Motors, trust the process. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Josephat Macharia, na DJ nĩ egwĩkĩra rwĩmbo rũrĩa Macharia, rwa Macharia, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake, na nĩgetha akĩrĩkĩrĩria atũhe mwĩhoko na atwĩre erekeire ha thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa kũgoca Ngai. DJ Giant on the decks.